Aikari a itura ria Kiang'age kaunti-inĩ ya Murang'a maumirite gukungwira uhotani wa Irungu. Indi to gukungwira tu, kuona ona ni matugitwo na iheo ngurani ta bagi na shati cia shabiki hamwe na iheo ingi. Riri mwago wa shabiki na jamii urahungura matura-ini guthomithia muingi bata wa umenyereri barabara-ini. Irungu uria ni ithe wa ciana ithatu augite uhotani uyu ukite ihinda-ini riria riagiriire, kuona ni ukumuhotithia kuhuruka wira na thayu. Wewe ni shabiki mchezaji sugu. Sasa wewe lazima project itamalizika kwa sababu tumekutembelea. Mimi nakwambia ujui ile kitu ndakupatia. Mwago-ini uyu atwarithia anduthi no matugitwo na reflectors iria ikumateithia makahota kuonekana wega barabara-ini na kunyihia mutino. Irungu arathakire muthako uyu na ciringi 99 tu. Umuthi ndi haha ndi mukenu muno tondu thutha wa gutha gĩuthi kiu ndihotanira nuthu milioni na 37 iguru na gwitũ nĩ gũkũ mũciĩ nĩ gũkũ nĩ Murang'a na nĩ ngenete mũno. Shabiki na jamii hamwe na shabiki.com mahũthĩrĩte kanya gaka kũnyitanĩra na mashabiki ao matũra-inĩ makimerĩra meke makĩria ya ũhotani kũhetũkĩra rũrenda rwa www.shabiki.com na app ya Shabiki thĩinĩ wa Play Store. Kwoguo ngũmũria andũ aitũ mũthiĩ na mbere na gũthaka Super Jackpot ya Shabiki nigetha mwihotane. Ani nguthi na mbere na guthaka tondu ndirenda hotane jackpot ino ya iguru ya milioni 100. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Francis Garuya.